Mieri 3 thutha wa mawatho meru ma wendia wa ngasi kugathikwo, onjoria o ũndũ ũmwe na ahũthĩri a ngasi marĩ na mawoni ngũrani igũrũ rĩa mawatho macio. Umwe wa mawatho marĩa marauga macũngĩrĩirie hĩngĩca thĩinĩ wa thũgũrĩ ya ngasi nĩ atĩ endia a ngasi magĩrĩirwo gũcenjeria mũgũri mũtũngi wa ngasi na mũthemba ũrĩa arehete kĩenderio-inĩ. Akorwo nĩ mũtũngi wa green we naguo na nĩ marĩ marĩtwa makoragwo me cylinder-inĩ, no mwaka ũthiĩ kwĩ retailer kana distributor wa mũtũngi ũcio wa green kana wa pink kana wa purple, which means atĩ rĩu ũhoro wa gũcenjania mũtũngi wa competitor ũmwe na wa competitor ũngĩ gũtigũcoka gũthiĩ ũguo. Tene rĩrĩa tũrendagia mũtũngi wa Progas tũgacenjanagia Progas na mũtũngi o wothe, no rĩu thaa ici customer angĩũka atarĩ ena Progas na wewe na mũtũngi wa hash ndũngĩhota kumwenderia, egũthiĩ gũcaria kũndũ kũngĩ. Mimi nimekuwa affected sababu mimi hapa natumia gas na saa hii sina gas kwangu na sina mahali ya kununua. Theci mũtũngi no ndĩ na gas gũtũmĩtwo nĩ customer, rĩu ndĩrarigwo ngũmwĩra atĩa tondũ harĩa menyete kũgũra gas ndingĩcenjia kũgũra ho. No ona kũrĩ ũguo, komishoni ya kũramata hinya ũrĩa tũhũthĩraga yugĩte atĩ watho ũyũ nĩ njĩra ya kũnina mateta marĩa makoretwo ho, makambuni ingĩ kwaga gũcokerio mĩtũngi ĩrĩa ĩrĩ yao, o ũndũ ũmwe na kũnina thũgũrĩ ya ngasi cia mathara. I think at the heart of the new regulation was consumer safety. The old regulations did not protect the consumers, and this was because there were many loopholes in the former legal notice 121 with the cylinder exchange pool. And in the past, we had a situation whereby we had illegal business people take advantage of these loopholes, and it eventually led to safety concerns of the population. Harĩ mawatho macio, endia a ngasi nĩ mabatiĩ gũkorwo na marũa marĩa mahĩtũkie kĩwatho ma kũruta biacara ya wendia wa ngasi. Na ndũngĩhota kũruta biacara ĩno ũtarĩ na marũa ma Energy and Regulatory Commission, Energy, Petroleum and Regulatory Authority kũhũra biacara ĩno. Endia a ngasi mahetwo nginya mwambĩrĩrio wa mwaka ũkĩte nĩguo gũkinyanĩria mawatho maya. Bara ya kwĩtana na tũrĩa arĩa maingĩrĩire thũgũrĩ ya ngasi cia ngungo ndĩgũthiraga yatĩra. Gũkĩrĩ ũguo, rũhonge rwa gũthũrima hinya ũrĩa tũhũthĩraga gũkũ bũrũri-inĩ nĩ rwĩhotorete harĩ gũtigĩrĩra mawatho meru ma ũhũthĩri na wendia wa ngasi nĩ marũmĩrĩrwo ũrĩa gũbatiĩ itemi-inĩ rĩa kũgitĩra arĩa mahĩmbĩirie ũhũthĩri wa gas. Wa Ndirumeta, Inooro TV.